Muthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ, Akenya monire ũthiũ magĩthikĩrĩria ciugo na mũgambo wa President Matoi matarĩ mona na matarĩ maigua. Tuko na nafasi mzuri sana kama taifa kubadilisha taifa letu la Kenya. Na sisi tulio hapa kama viongozi wa serikali kwa sasa tuko na jukumu la kihistoria ya kubadilisha Kenya. President uria bũrũri ũmenyerete nĩ mũndũ mũcanjamũku wĩ mũrũri wĩna ũritũ na ũrugarĩ makĩria agĩtarĩria mĩbango ya thirikari yake, no ti ũyũ wĩna ihoru, mũrakaru na wambĩrĩirie gũkorwo na nganja na timu ĩrĩa yagĩrĩire kũmũteithĩrĩria gũkinyanĩria cioneki ciake cia hĩndĩ ya kambeini. And I remember I called CS Chelugui. I didn't find him, so I called his PS. And I found her, and I explained to her, I told her, look, the public is not understanding this. Did I call you or not on Sunday? You know, I told you this is what the public is saying. Please do more sensitization on Hustler Fund Phase 2. Igongona-inĩ rĩa gwĩkĩra kĩrore wĩiguithanio wa ũtungata wao kũrĩ mũingĩ, President William Ruto acerithĩirio na ithaa rĩmwe nĩ minister, andĩki a karu na maabitha nene thirikari-inĩ, amwe nginya agĩathana mahingĩrĩrio nja wa ihingo cia thingira wa iregi. No gĩkĩ no gĩcunjĩ kĩa rũrenda rwa ng'ano cia maabitha nene thirikari-inĩ gũkorwo makĩonania atĩ ũtungata-inĩ marĩ thabarĩ-inĩ citaratwarana na mũnene wao. Nimeona watu wale wamechelewa, nikaona rais unaniona ninamjua. Nikaona uso yake nikajua hapa kimeumana. Sababu leo ni siku ya performance contract. Ile siku muhimu sana ya kuja kuweka. Na wewe umefika pale, rais amekaa. Tayari amekaa na ndiye rais wa Jamhuri ya Kenya. Wewe umechelewa ukiwa kuona nani? People resort to the old incompetent excuses that there was traffic. We have a job because we have a contract. If you cannot keep time with your employer, you have basically dismissed yourself. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri kenda ĩrĩa ingĩ ao makoretwo wabici-inĩ, handũ ha gũteithĩrĩria gũkinyanĩria tabarĩra cia thirikari, makoretwo makĩyaka o ene, ĩndĩ wĩra wĩna kĩene ũrĩa marutĩte ndũronekana. Amwe ao matikoretwo makĩonekana mũingĩ-inĩ, na arĩa monekana nĩ gũtuthũra maratuthũra icanjama na irumi iria iracokia thĩ iteo cia wabici iria manyitĩrĩire. Igũrũ rĩa ũguo, honge itiganĩte cikoretwo cikĩruta mĩrũgamo ĩtiganĩte ndereti-inĩ ĩmwe, ũndũ ũrĩa ũracora mbica ya thirikari ĩtarĩ na mũrũgamo ũmwe. Wa mũhiano minista wa iganda na wonjoria Moses Kuria akoretwo agĩtambia irumi na ciugo cia ũrathoni kĩng'ang'a-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte nginya thirikari ya Amerika ĩtheme gũkorwo na mĩario ĩna kĩene ya gũkũria bũrũri kũhĩtũkĩra rũhonge rũrĩa arũgamĩrĩire ona rũrĩ rwa bata. Arĩ na gĩturwa ta gĩkĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire gũcokanĩrĩria andũ othe bũrũri handũ wa rũma gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo kwahũrania mũingĩ. Na niĩ ndaigire niĩ mũguo ũtukũ ũcokagĩrio kĩ? Aya tũmũmara twa ngathĩti ũrĩa magũka nĩguo ngũkania na ũrĩa ndikona ũhoro ũcio. Ũguo maturagwo ngĩmeta ũguo rĩ, no ũguo tũturagwo magĩũka gũtũingĩrĩra nĩguo. I have a whole minister of government staying there that is going to do I don't know what in front of my mother's house. Ũritũ wa maminista amwe onaguo ndũkoretwo ũkĩiguĩkana nĩ mũingĩ, na kuona nĩo makoragwo marĩ ũthiũ wa honge iria marũgamĩrĩire, meherete wĩra-inĩ wa bata wa kũiguithia mũingĩ na rũthiomi rũrataũkĩka wĩra ũrĩa thirikari ĩraruta. President na ihoru agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, augĩte atĩ amwe methemaga mũingĩ tondũ matiũĩ kĩrĩa gĩthiaga na mbere honge-inĩ iria marũgamĩrĩire. Many of you, the people I speak to, don't even know what is going on in your ministries or departments. You have very scanty information. The moment I know more than you in your ministry, then you must begin to understand that something is very wrong. How do you run a ministry or a department or a parastatal if you have no information?
That is the highest level of incompetence. We have done so much as an administration, but the information is not out there. Our ministers are quiet. They are called for TV interviews, they don't show up to say what they have done. And then the media have a field day because nobody talks for government. I would rather we spend more time explaining to the people of Kenya what we have done in our respective dockets as opposed to travel. Gatoro-inĩ ka ihoru rĩa president nĩ gũkorwo atĩ maabitha aingĩ anene mahũndũkĩire thabarĩ cia nja wa bũrũri na angĩgakinya kuga atĩ gũtirĩ minister wagĩrĩire gũkorwo nja wa bũrũri makĩria ma thikũ 45 harĩ mwaka nĩ ũrĩa thabarĩ icio ciratororoketie. Amwe ama minister arĩa moĩkaine nĩ kuoha thabarĩ nyingĩ nĩ minister wa maũndũ ma nja wa bũrũri Alfred Mutua, minister wa wonjoria Moses Kuria na minister wa ũgendi Penina Malonza. Ona kwĩ hĩndĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgendi yendaga Malonza atacũkĩrio makinya tondũ hĩndĩ ciothe endekanagwo atarĩrie mahũthĩro ma ministry yake, budget-inĩ ya mwaka ũyũ ĩgĩthondekwo ambunge meragwo nja wa bũrũri. Your Excellency, at times we have tried to hold cabinet committees, we can't. 5, 6, 7, 8 ministers are out of the country. Some change clothes at the airport from one country to another. That is the truth. Why can't you regulate yourself? If the president was to travel and honor every invitation, he will be out of this country the whole year. Travel and see the people who have hired us. You know, go to different parts of Kenya so that you can get feedback from the public. Mutukanio wa ũtungata no wĩkĩrĩte igeca thirikari ĩno rĩmwe gũkĩaga kuonekana mĩhaka ya ũtungata wa honge na arũgamĩrĩri acio. Kwa mũhiano, mũthenya wa Juma kiumia kĩhĩtũku, minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha athire OCS ũmwe mwena wa Trans Nzoia athamio wĩra ũrĩa ũtakuruhanĩte na rũhonge rũrĩa ehokeirwo. Sisi katika serikali ambayo tuko tunafanya kitu kinaitwa one government approach. Haihitaji Kindiki kuwa hapa kumtransfer OCS ambayo yuko hapa. Mimi ni waziri katika serikali ya William Samoei Ruto. Nikisimama hapa ninawakilisha rais wa nchi ya Kenya. Kwa hivyo ya maneno ya OCS niko hapa na ninatoa amri. County commandant kama yuko hapa na ananisikiza, na kama hako mahali pengine habari mfikie. Waziri amesema kufikia kesho jioni OCS wa Matisi yakuwa ameondoka. Mũcemanio-inĩ wa ica ikuhĩ na atongoria arĩa mathurĩtwo na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, president nĩ atarĩirie kũrakara gwake nĩ wagi wa ũhoti wa atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ gũtarĩria mũingĩ wĩhande thutha wa watho mwerũ wa kĩgĩna. Mũcemanio-inĩ ũyũ, president erire atongoria athuri atĩ andũ amwe thirikari-inĩ manyitĩrĩire iturwa cia bata ĩndĩ matingĩhota gũtetera thirikari, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte acoke igũrũ rĩa ngari we mwene gũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ thirikari yake na ona makĩria kũiguithia mũingĩ wĩhande thutha wa watho ũyũ. Ati Isiolo mumesemaje? Ona arĩa maronekana ta makoretwo makĩruta wĩra, ũtungata wao nĩ wambĩrĩirie gũtuthũra ciũria. Kwa mũhiano, minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki akoretwo agĩthiũrũrũka bũrũri-inĩ akĩrutĩra mĩkana ĩronekana tarĩ mĩrũrũ, aici a mahiũ na itoi cia Al-Shabab, no waganu wa ikundi ici no ũrathiĩ na mbere. Imwe ona cikoretwo na ũcamba wa gũtabania tharĩkĩra mũkĩra ũyũ ũngĩ wa mĩcemanio ya minister wa ũgitĩri kana thutha wa ciĩranĩro cia kũgacĩrithia ũgitĩri. Thikũ igĩrĩ thutha wa aikari a Lamu kwĩrĩrwo ũgitĩri nĩ kũgacĩrithio nĩ President William Ruto matharĩkĩirwo na mũtumia wa MCA akĩũragwo. Ngero cia Al-Shabab ciehĩrĩirie mwena wa rũgongo rwa bũrũri na gĩcũa-inĩ mwena wa Lamu, na gũkinyĩria rĩu maafitha a borithi 30 nĩ moragĩtwo. Na mimi nawahakikishia kama waziri wa usalama wa nchi ya Kenya tutashinda Al-Shabab na magaidi wote. No athathauria maũndũ moteti maroiga atĩ mathĩna ma thirikari ĩno nĩ makwĩrehera.
manyitirĩire atĩ president arehire ndundu-inĩ ya maminista ateti arĩa magũire ithurano-inĩ handũ mataũkĩirwo nĩ mĩgariũrĩre ya gũtongoria thirikari, na nĩkĩo atũngĩtio ũritũ ũrĩa mũng'etheire kahinda-inĩ gaka. Give President Ruto his skunk. Let us not interfere with it. We give it to him. He has asked for it. Let us give him his cabinet. We know he's going to run the government from State House. These are not people who can run a government. Apart from a few individuals who are not even more than 8, the rest are incompetent, unqualified, have integrity issues. Igũrũ rĩa mothe, andũ amwe maroiga atĩ njĩra ya mũmwe ya kũheria gĩconoko gĩkĩ na gũcokia mũgithi wa president reri nĩ ũthii wa na mbere nĩ gũtabania mogarũrũku na kũrehe andũ angĩ, no tondũ aingĩ nĩ arata a William Ruto na thirikari yake, aroretwo igũrũ onekane kana nĩ ekũhĩmbĩria ũcamba wa gũtacũkia ikinya rĩrĩa rĩngĩtaũrwo ta rĩa gũthigana arata ake. This is the historic moment for Kenya to be the great nation that we always wanted it to be. And history has given us the opportunity, those of us seated here, to be the men and the women that will bring the greatness of our country to where it is and to where it should be. Those of us who came with the president from the political space and who are his friends, and we assisted him to become president. Once he gives us a job, that is the termination of that friendship. The friendship with the president will be based on nothing but performance. The president has no intention whatsoever to have his contract terminated by the people of Kenya. His very intention is to have it renewed, and therefore those working under him must perform and perform efficiently. No gũthaĩrĩra kwa atongoria amwe ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza gũtirĩ o rũhonge-inĩ rwa wathani, ĩndĩ gũtambĩte nginya rũhonge-inĩ rwa gũthondeka mawatho, kũrĩa ngwatanĩro ĩno ĩkoragwo na ũingĩ, noguo ĩgakorwo na mweke wa gũtongoria kamĩtĩ iria nyingĩ. Imwe cia kamĩtĩ ici citikoretwo cikĩguna thirikari ta ya mateta ma mũingĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge Nimrod Bai, ĩrĩa nginya spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula orĩtie ĩbunjwo na yũmbwo werũ. Kwĩna mũbango mwariĩ wa kũmba werũ kamĩtĩ cia mbunge nĩguo arĩa makoretwo magĩthaĩrĩra wĩra-inĩ na kũhĩnga ũtungata wa thirikari mathengio. President William Ruto anyitirĩire atĩ kĩrĩa atekũregeria nĩ kĩĩranĩro gĩa gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ciatambio bũrũri wa handũ wa rũma na njĩra ĩgwete, na igũrũ rĩa ũguo Akenya matungatĩrwo nĩ thirikari na njĩra ĩgwete. No harĩa ndereti ĩno ĩrikĩire nĩ hakĩũria gĩa kana nĩ eharĩirie gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.